Thikũ nini thutha wa njikĩkanio kĩama-inĩ kĩa DCP kaunti-inĩ ya Meru, rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩamũkĩrĩte igũtha rĩngĩ thutha wa Duncan Mbui, mũteti kaunti-inĩ ya Embu kwĩyeheria kĩama-inĩ gĩkĩ na kũheana mwerekera wake wa gũkanahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama gĩa Chama cha Kazi. Akĩaria rĩ thoko-inĩ ya Isiara atongoretio nĩ Moses Kuria, Mbui orotete kĩama kĩa DCP nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ mageria ma kũraga njata yake yote tina kwaga waragania. No nginya twĩrane uma nĩ twathĩnĩka thikũ nyingĩ mũno na gũkorwo tũtiretĩkĩrwo tũthure mũtongoria ũrĩa tũrenda na tũrareterwo mũtongoria ũrĩa mũndũ eciririe no mwagĩrĩre. Lakini we no wĩce mũtongoria ũrĩa ũngĩthura maũndũ marĩa angĩka, lakini kwĩna andũ mekarĩte mũkawa Nairobi, mekarĩte bandũ bengi makabanga ũndũ eciragia nĩo magakũthuragĩra mũtongoria. Is it fair? Mĩario ĩno ĩkĩrĩtwo ritũ nĩ Moses Kuria, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ, akĩnyitĩrĩra atĩ mũingĩ ũbatiĩ gũthurana na ũgĩ hatarĩ kũrora kĩama, mĩario kana kũrĩa mũtongoria aumĩte. We are saying embere first, not clans first, not parties first, not slogans first, not money first, not mirengos, not all those things. Mbere first. This election must be about the people of Mbere and their rightful share of development. It cannot be about all other things, must be secondary to that consideration. It's not about Kivoi, it's not about Moses Kuria, it's not about Chama cha Kazi, it's not about DCP and all other parties. It's about the interests of Mbere people. Ona kũrĩ ũguo, augĩte itemi rĩake nĩ kũrirũkia njata ya Mbui nĩguo athukĩre tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa Mbere. I am very, very sympathetic to members of parliament and their role in development. You saw the other day I stood my position in CDF, which I stand by CDF. Yeah, because I believe that CDF is a very good fund. It has got no operational costs. We don't buy vehicles and everything. So well managed, which is what I want to guide Mheshimiwa Mbui. We are able to do something for people of Mbere North. Maya marahanĩka rĩrĩa atongoria angĩ mwena ũyũ mehetete kũrũgama na kĩama kĩa DCP ona gĩatũngio makũmbĩ mĩena yothe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.